Nĩ rwĩmbo rwa gĩkeno rũrĩa rũtũmĩte ithithi cia atumia aya a Mukure gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa ndaya nĩ ũndũ wa kuona mĩberethi ya maaĩ ma tabarĩra ĩrĩa makoretwo mehokete kwa ihinda iraya. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩnyitanĩire na wabici ya mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Mukure kũrehe mĩberethi ya gũtambia maaĩ ĩrĩa ĩgũrĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 3. Nĩguo tũkavĩte projects kĩndũ 7. Koguo nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari ya Madam wa igũrũ na mũheshimiwa witũ Elisha Mwangi tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa eranĩire na andũ a Mukure irĩkanĩro icio no irathiĩ na mbere kũhinga. Rĩu atumia aya nĩ maũrĩtwo mĩtũngi kuma mĩgongo yao. Kuma mũthĩ mũkwarĩngĩ kana kũboya maaĩ nĩ ndarĩkania nakuo. Ĩni nĩ tondũ rĩu ngete kũmũtimia ngatha ngĩrĩ manyeni ngĩbũra nguo ĩgĩko gĩtĩandirĩra nĩkĩandirĩra kuma mũthĩ. Maugĩte nĩ mathĩnĩkĩte kwa ihinda iraya gũcangithia mbeca tabarĩra-inĩ ĩno no rĩu nĩ monete mwĩhoko. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Njirani Mwema Agnes Wambui augĩte atĩ nĩ mathiĩte thabarĩ ndaya ya mĩaka 8 ĩrĩa ĩkoretwo na mĩambato na mĩikũrũko. Rĩu nĩ ndĩretĩkia maaĩ nĩ tũkũnyua nĩ tondũ twĩna ivinda rĩnene mũno tũkoretwo tũkĩthĩnĩka nĩ maaĩ, tũkathiaga rũĩ na mĩtũngi, tũkathiaga kũboya kwene, ona kũmwe tũkavingagĩrwo, kũmwe tũkaveo, no rĩu ndĩrakena tondũ baibũ nĩ twagĩa kumanagia na rĩu maaĩ nĩ tũkũnyua. Tuonaga ũndũ ũyũ takua ũtagakinya no nĩ ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tũrona nginya kweli ũndũ ũrĩa mwaria nĩ ũkinyanagĩra na nĩ tũramũcokeria ngatho bamwe na ngavana witũ wa igũrũ. Maaĩ maya marĩhũthagĩrwo mawĩra-inĩ ma mĩciĩ na ona ũrĩmi-inĩ wa mboga na kwa ũguo nĩ makũnyihanyihĩria bamĩrĩ nyingĩ mbeca cia mahũthĩro. Atumia arĩa makoretwo na mĩnyamarĩko ya mĩaka mĩingĩ ya gũcaria maaĩ matihithĩte gĩkeno kĩao. Wĩra mũnene rĩu ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa gũtambio kwa mĩberethi ĩno nginya mĩciĩ ya amemba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.